Nĩ tabarĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 1 itanya-inĩ arĩ kũnyotora makĩria ma andũ 250,000. Demu ĩno ya Kiserian ĩna ũhoti wa kũiga maĩ lita trilioni 1.2 na kũhe aikari a taũni cia Ngong'u, Kiserian na Ongata Rongai mũigana wa lita milioni 15 oro mũthenya. No kĩoneki kĩrĩa kĩarĩho nĩ gĩthararĩte kuona ĩtuĩkĩte kĩara gĩa gĩko mĩthemba yothe. Hii dam inatuuma sana juu bado kuna dampiwa huku. Hii dam ilikuwa inatusaidia sana kwa maji. Mwana pambaria irutĩtwo nĩ andũ makirwo nyũmba cia gũkombora marĩkia gũthondeka ciana cia kũmathondeka maĩ maroka magatũitĩra harĩa tũrĩ. Gĩgũka o gũkũ. Yakĩtwo kilomita 2 kuma taũni ya Kiserian, ithiũrũrũkĩirio nĩ icagi citiganĩte nyingĩ ciacio ikĩaga motungata ma gũte gĩko gĩa kĩoro. Si pampas, si mifugo wamekufa wametupwa huko mizoga, na sisi hatuna siwa system Rongai. Takataka mingi sana. Saizi hata siweji ya kichinjio yote inakuja hapa na imagine ndio tunakunywa. Kũgerera mĩtaro ĩno, gĩko gĩkĩ gĩthereraga nginyagia demu-inĩ na ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ona ngui iteagwo gũkũ. Eke mbura yure, ĩgũyuraga ta ĩrĩa ĩtagwo ya haro. Ĩmwe tu ĩrĩkagia kũiyũria. Yote ngui cikwĩte kĩi gĩothe hapa. Igũre hũgũrũ. Mũkuga atĩa na iyo. Tiga gĩko gĩa kĩoro, mbica ici ironania ihoba cia Pampas. Jasbon Amboko mũikari wa gũkũ akiuga ikoretwo igĩteo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Anachukua, anaweka stock mahali pale. Ikifika muda analipa mtu 50. Wewe enda tupa mahali utatupa. Mimi nikipewa nitakuja niangalie ndemu iko pale. Kwa sababu ambayo haishughulikiwi kuangaliwa. Ategi a thamaki gũkũ ningĩ mahithũrĩtie makoretwo makĩruta gĩko kĩingĩ maĩ-inĩ hamwe na thamaki. Sisi ndio tunajitoleaga, ukishavuruta neti itoke na ile uchafu, ndio unatoa hiyo uchafu, unaona, ndio unajua Kenya kiko. Kuna wengine wanakuja wanatupa takataka na hiyo ndio tunaangalia, tukipisa hapa tusipate mtu ametupa takataka, tutampeleka ndani pa ofisi. Demu ĩno yakĩtwo kũnyotora andũ, no rĩu ĩtuĩkĩte ya maithori na kĩhumo kĩa mĩrimũ makĩria ya kũharwo gatema, aikari makĩũria gacĩrithio kana hingũ kaimana. Kama inawezekana tupatiwe kazi ya kuangalia sisi defense ya hapa mahali, hiyo upuzi itakuwa. Kuma demu ĩno yakwo ndĩrĩaga maĩ, no kwa ihinda rĩrĩ gĩkĩro kĩa maĩ nĩ gĩthiĩte na thĩ na gĩkĩro kĩnene. Virtually 60% of the water sources in Kajiado have dried up. Therefore, the drought situation is worsening. We have lost over 50% of our livestock, which is the main source of livelihoods for our community. Mere Waruga mũikari wa Kiserian kuma mwaka wa 1965 ahithũrĩtie demu ĩno ĩrĩa ĩikarĩire ĩka 50,000 yumĩte nĩ maĩ ma njũĩ kũhingĩrĩrio irĩma-inĩ. Na rococi rĩ nĩ maĩ mahingĩrĩirio nĩ athũngũ arĩa mokĩte kũrĩa center. Mahingĩrĩirie kademu ta gaka. Rĩu rĩ nĩ gathiaga mbura yoira nene to mekĩrĩte thamaki gakoina niko gatigĩtie maĩ maya. Hatirĩ maĩ ma kuma kĩrĩma, hatirĩ maĩ ma kuma kĩrĩma matigarĩte gũkũ. Gĩtũmi kĩngĩ kũringana na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku oigĩte nĩ ũhahami mĩciĩ ĩmwe kĩonekana gwakwo thĩinĩ wa demu ĩno. We are coming to do beaconing of the riparian area or the dam area so that anybody who is within the dam area or has encroached the dam must give way. Nĩ kũma kwa demu ĩno aikari makoretwo makĩhoka maĩ ma marima na endia a maĩ na ngari arĩa matarĩ na ũhoti magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ. Hata siwezi kumbuka imekuja mwisho lini juu imekaa kabla ikuje for like kwangu mimi sijaona maji for like 2 months. Wakijaribu kufua nayo kwanza inawacha stain kwa ile beseni ya choo kwa sababu ni nyeupe. Then ina harufu. Kuna watu wanasema ni chlorine, lakini mimi najua si chlorine, ni sewage, inanuka tu sewage. Josephine Ayuma nĩ mwendia wa maĩ no igĩte kũma kwayo gũtigĩte makiri ma andũ matarĩ na wĩki. Ni lori inabeba 3,200 liters. Na sasa kuna mali inapeleka na 4,000. Na kuna kwingine anapelekanga na 5,000. Kuna kwingine anapeleka na 3,500. Inategemea na distance. Na mwenye afford. Si ni ngumu. Rĩu mbura ĩraringa maitho mothe marĩ kũrĩ thirikari nene na thirikari ya Kajiado kuona kana demu ĩno nĩ kũgacĩrithio kũgitĩra aikari kumana na gĩko na wagi wa maĩ. Hiyo Kiserian Dam, if you ask me leo, ifai kuwa ya maji safi. Si governor wetu tu atufanyie hiyo ikuwe siwa system ya Rongai. There is no need of giving us that water anyway. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta
Gitau wa Wanjikũ.